Kũraya na mũciĩ ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors nĩ mũruna waku wa ũigithia. Ngatho cia mwanya mwĩroreri-inĩ kũnyitana na tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩno nĩ tabarĩra ya kũraya na mũciĩ, kakũnyita ũgeni kũmenya twĩrĩgaine o kiumia kĩrĩa kĩngĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ na mũndũ ti mũgeni mũno maitho-inĩ manyu, no nĩ mũgeni gũkũ kwa kũraya na mũciĩ, nĩgetha tũgĩe na kwaranĩria nake. Tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ yumagarĩtio nĩ andũ metagwo AMG Realtors, mũrata waku hakuhĩ wa gũigithia. Tũgakena mũno nĩ niĩ waigua ndetwo mũgeni na nĩ niĩ ndĩrenda kũheana rũgano rwakwa rũrĩa ngĩikarĩte mũrĩmo. Rĩrĩa ũthiĩte Karaũ nĩ njikarĩte ndigithia we niĩ kama kawaida ngĩtagwo Ken wa Kũraya. Kaingĩ njũkaga gũthoma ndũmĩrĩri cianyu. Ũmũthĩ nderwo njikare tondũ nĩ ũndũ wa gũgĩ-support guests. Guests tũmũ-support. Niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ, mũgeni twa ũmũthĩ etagwo Susan. Karibu sana Susan. Gitari. Oh, Dr. Susan. Yes. Yeah. Kũraya. Atĩrĩ Susan, gũkũ ndũkire nĩ moimaga na andũ. Ũyũ nguma nake ngerere mũthaiga ĩndũ akonaga thibitarĩ karĩa kanene ga bũrũri ka mũtwe tũkũgĩrwo hau kũcecwo kidogo tumenye kana nĩ therapy kana sakari. Kũrĩa nginya andũ a Shakahora maramba gũtwarwo nĩgetha mamenyeke kana mbeca. Nja nĩ mũgũkenindi mũgere kuo. Nĩ kwega. Nĩ tũgũthiĩ. Mũgũthiĩ. Nĩ we tũgũtwara. Nĩ mũtukue. Ĩhĩ. It's okay. We tũgũtware. Oh. Okay. Ena idea. Njega. Karibu sana. Kũraya mũciĩ. Reke ngwĩre, gũkũ niĩ ndiraga na tũnyoni. Nĩma. Kanyoni gakwa gakanginyĩria ũhoro gakanjĩra gwakwa he mũtumia ũthiĩte agathiĩ agacĩranga nĩ Susan. Anjia gũtũhe ũhoro wa mbere ũthiĩte mabũrũri maigana. Rĩu no hote kũmatara. Kana tũtare. Tũtambie tuge ha. Tũgĩtare rĩrĩ marĩa ũtathiĩte. Aca we marĩa itarĩte nĩmo maingĩ. Ũthiĩte no tũheane manini marĩa ngũririkana thaa ici. Gũkĩrĩ China, kũrĩ South Korea, kũrĩ South Africa, gũkĩrĩ Nigeria. Tũnyamũ tũtũ na makĩonania tũmuvi twao. Gũtirĩ kamũciĩ ndĩrathire na hau gĩcagi gatarĩ gacĩra-inĩ. Gacĩra-inĩ na Gĩkũyũ getagwo atĩa? Kangurunga. Nĩ kangurunga? Ĩni. Gũtirĩ itanakora. Aya. Ndĩna maũndũ mega. Haya, tume Nigeria kũkũ ũngĩ. Tũthiĩ Germany. No nyingĩrĩte hanini ũguo Scotland, UK, America ngarĩkũthiaga mũno. Okay, nĩ kuo na gĩcagi. kũkũ ũngĩ. America nĩ kuo gĩcagi. Nĩ arata aingĩ. No tũgũgĩthiĩ oro rĩ. We are going. Rwanda nĩ mũciĩ ũngĩ njugaga wa kerĩ. COVID nĩrogire gũthũkia maũndũ mũno. Tondũ ndiriga gũtwara andũ. Ndĩrathiaga o mwaka o mwaka. Tondũ nakĩo gĩthomo gĩakwa kĩrĩa thomithagia andũ nĩ kĩa harĩa ndikĩire mũno nĩ harĩa twĩtaga trauma counseling. Andũ arĩa macemanagia na ituanda. Anyita taru gacemania. Kau niĩ ndĩkĩrĩ na kaũndũ kangia nginya thaa ici ga childhood trauma. Kau. Kũrũmwo nĩ njũru. Kĩo yathakaga na. Ekeritiga wana. Tondũ kwambĩrĩria gũtwĩra kũ. Kũrũmwo nĩ njũru. Ndĩ mwana rĩ, he mũndũ bethe serious. Ndĩ mwana rĩ. Nona rĩu ũrĩa he arĩa marĩ atongu kwao. Rĩu mũndũ ũmwe kwao nĩo marĩ atongu. Pole. Anyua Raibena. Akĩnjĩra atĩ Raibena ndĩnyuagwo nĩ ciana cia thĩni. Nginya ũmũthĩ ũyũ Keri reke ngwĩre ingĩthiĩ supermarket. No nginya ũgũre Raibena. Kaba ngai kũgũra mũtu, ngũre Raibena. Let me tell you, nginya he mũthenya nderĩte mami atĩrĩrĩ. Njugaga narĩ ko Raibena no yendio na mũtũngi ngũre ndĩmĩkĩre kĩraĩ mwana wa kwetha nayo nĩgetha yani atuĩke papu. O mwana ũyũ wekithĩtie maũndũ maingĩ. Nĩ trauma icio cia childhood. Trauma cia Rĩu childhood. nĩ ũguo kuma ũmũthĩ tondũ nĩ client wakwa. Ndiũkuona nĩ ahona. Ndũkanyuage nyamũ. No ithe mũndũ ũcio ndanjĩrire ũru. Nĩ akwĩrire ũru. Nĩ atĩ Raibena ndĩnyuagwo tondũ tene nĩ marĩ mĩario ĩyo mũno. Arĩa nĩ athĩni. Niĩ nĩ athĩni one atongu. Rĩu akĩnjĩra atĩ ndekũhe. No na ciana ihoyanaga tũ indo cinini. Na tokorwo nĩ ũngĩarwarire Njambi nda. Akĩrĩ indo tamenyerete.
Thamaka toko nĩ ũngĩarwo Wa mũrati no ũrĩa ũmenyerete. niĩ nĩ ndathiĩte Njambi tondũ nĩ ndona nĩ ta tũhanaine hanini ka background nĩ high school wakeria gathũngũ kenia andũ othe mwĩkora mũiganaine ngĩkĩgĩa mũrata wa igũrũ mũno koguo tũkĩrana tũkwamba gũcera kwao tũndiendaga kwamba kũmũtwara gwitũ kũrĩa Kĩandutu saitĩra ya Thika no nĩ ndagĩthire ngĩrĩa irio ciao no rĩkĩ ngwĩre nĩ ndiakomire koguo we nĩ agũcingire Serani ndirega ndakora no Kianda yako kũmaka nĩ tũroma ona no tũroma kamande. exactly na tũ spices tũingĩ kwanja twao twaigĩtwo tũingĩ ũrĩa ona mũkawa wa Boma one niĩ nĩ ndathũkĩrwo nĩ nda koguo nawe mabũrũri maya mothe ũthiĩte rĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ captivate nĩ ũndũ ũrĩkũ kũmakagia mũno wathi kũu rĩu ndathi kũu kĩndũ ti kũmaka kana ũngenagia kana gũkũrigithia o ũndũ ũrĩa wonaga ũkona nĩ discipline na ũthaka kũbarĩrĩrio kwa maũndũ mũbango tarĩu gũkũ twakaga manyũmba ũrĩa tũkwenda kũu nĩ wonaga hĩkorwo nyũmba ici ihana ũũ ciothe ihana ũguo na gũtirĩ rũgiri nyũmba nyingĩ itirĩ ngiri ona mũndũ ekĩra ngiri nĩrĩa ĩtagwo green fence rĩrĩ gũkũ twakaga cia mahiga na tũgetha macuba marĩa makũrũ ma soda tũkamoraganga tũkamekĩra harĩa igũrũ nĩgetha mabũrũri mau mangĩ hihi gũtirĩ ũici ũcio tarĩ discipline maire makĩnoga kana makĩohwo mũno tũkũnoga tũkĩiye hihi atĩ tũiye aca ũkwamba gũikio andũ aingĩ kamĩtĩ gũikio andũ aingĩ industrial area thirikari yone nĩ hathara koguo onao andũ mambĩrĩrie kuona atĩ maũndũ marĩa twĩkaga rĩ tarĩu Ken we wathiĩ rũraya to nĩ ũthiaga rĩ gũtwara ngari nĩtũcemanagia rũraya kwĩ mĩbango mũndũ tathiaga ugaga no nyina ũyũ no nĩ ũkũmũtwara rĩ gũpu ĩna rũtha rwa gũkĩmũtwara na no wega kũhoya rũtha kwĩ mũbango mũno na andũ gũtĩa mathaa na nĩkĩo wonaga andũ acio tũkiuga nĩ marenderea tondũ gũtirĩ mathaa ma gũte ũndũ ũrĩa ũngĩ wĩngenagia wa kũu nĩ atĩrĩrĩ makuonete tiga ũguo gũkũ ugaga mũndũ akoragwo celeb niĩ rũraya nĩkuo hũrĩirwo makobi ma ĩrĩa ĩtagwo standing ovation tondũ ũramahe kaũndũ mataiguaga no gũkũ andũ mamenyerire mũndũ nginya maĩ gũthithania na ndũrũ rĩaku rĩa mbere kũingĩra ndege no wathiĩ rĩ kwarĩ rĩ na kwarĩ mwaka ũrĩkũ na wathi yako nĩngaririkana tondũ kwarĩ Uganda ndathiĩte conference o ya Troma ĩno rĩu no ndirikane kwarĩ ndikana nĩ mwaka wa ngiri ndege ya mbere ndingĩrire tene tondũ 2000 karĩ mĩaka igana thaa ici 23 years ago nĩ juzi ĩtiguo nĩ Uganda na ndathiĩte conference ya maũndũ maya mako ma mental health in fact rũraya thiĩte maita ta maigana ũna atĩ nĩ gũcera kaingĩ ũthiaga wĩ wĩra wĩra ngĩtwo nga present conference kana mũrata wakwa akanjĩra ndĩna kawĩra ndĩnako ũkatũrute ũkĩinũke na tũndora tũnini nĩ ũrĩ weciria hihi gũikara mabũrũri macio wanathiĩ nĩ ũrĩ weciria ũkaigua hĩ niĩ gũkũ nĩ ngũikara niĩ nĩ hĩndĩ ndĩreciria gũthiĩ thaa ici nĩ ũndũ wa uchumi ũrĩa wĩikara ndĩrenda kũrengwo igoti tienda kũrengwo nĩ maũndũ mũtu wathiĩ wa ici tara nonora ndĩ mũkwĩ nginya ngathĩ nĩ ĩremirwo nĩ gũkinyĩra mũtu rĩu ngona maũndũ rĩngĩ mangĩthiĩ ũguo ningĩ Kenya ũrĩa gũthiĩte ũhoro wa ma nĩ atĩ ndirauga nĩ ndĩrathiĩ no ndakwenda nĩ hĩndĩ mathugunda maingĩrĩte ndikĩrĩ na my son ũkĩrĩ UK arathomera kũu na for now nĩ kuarĩ rĩu nĩ arambĩrĩirie kũnjĩra maũndũ mangĩ maramakia aranjĩra mami ndĩrarorire mũndũ tawe gũkũ United Kingdom na kĩrĩa ũheagwo nĩ akĩũĩ kamũcara na maũndũ ma gũkũ ũrĩa maikaire anjĩra hi mami basi nĩ kũhũthĩrwo nĩhũthĩkaga ũru nĩ kwendwo nĩ kũrĩ kwendwo na kũhũthĩrwo ũru na ndĩracoka ndĩrona ngwĩciria harĩa knowledge yakwa ĩkinyĩte rĩ na skills ciakwa nĩ universal kuga hatirĩ handũ itangĩruta wĩra thaa ici
koguo nĩ ndĩrakiuga he handũ mũndũ akinyaga no hĩndĩ ĩyo yothe ndanathi niĩ kaĩ ndirĩ ndeciria gũikara kũu nĩ heho rĩu ũrangĩrora mĩaka ĩthire about atĩ thate niĩ nĩ ndũkĩtie 50 Susan ũkarora ũkona maũndũ marĩa watanyĩte ũgakorwo wĩkĩte na 50 gũtirĩ wendaga gwatuĩka kĩ niĩ ndendaga gũtuĩka wakiri na nĩ nĩki tondũ kũrĩa Kĩandutu gwitũ maũndũ rĩngĩ ndĩroragĩra ũguo ngona ona itoĩ-rĩ tũmĩbĩtiagwo nĩ gũthiĩ ũguo tondũ okorwo nĩ borithi ciokaga igĩetha njohi igĩetha indo cia kũiywo mũkaharũranio ũguo nginya ũrĩrĩ okorwo nĩ mamu wanyu na nĩwamenya tondũ mũikarĩte kanyũmba ũguo mũhihinyanĩte rĩngĩ no kamithie gũkomete nako nĩokĩririo nĩ abumbũranirio ngona no I should not have seen my mother ekĩrĩte petticoat koguo ndakiraga ngona ti wĩra kwĩ hĩndĩ mokaga na gĩkari kĩnene gĩtagwo Mariamu nona kĩmariamu nginya cũcũ mũkũrũ akorwo hau ũguo ainĩte ũguo-rĩ oyagwo ũguo nĩ thigari icio aikio kĩmariamu kĩkona nĩ gũkwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ ũguo maũndũ maingĩ itonaga me mega tondũ ũmũthĩ ũyũ nĩ njũĩ ndwagĩrĩirwo nĩ kũingĩra kwa mũndũ ona mũthĩni ũrĩa wa Kangoya ũtarĩ na warrant of search atĩ he kĩndũ ũroka gwĩka atĩa gwetha ndũrĩ na right ya gũka ũnjutĩte atĩ kwĩ kũndũ kũrairwo na haha we ũgakuagwo ũgathiĩ gũcuragĩra kũrĩa rũmande koguo nĩndonaga andũ marakuo magatũra rũmande aicoka kũrũrũ nginya ndauma na mehia na nĩndĩrakena mũno nĩ magoti maya mathiĩte mashinani nona aya maretwo the small kĩrĩa codes tũnyamũ tũtũ nginya tũmathirĩ tũnini hena igoti rĩa tũmathirĩ nginya twa ciringi 200 andũ rĩu nĩ marathomithio mũno ũhoro wa haki ciao no ndiagĩtuĩkire wakiri no ũngĩnũmĩrĩra wega mũno-rĩ ndirĩ wakiri kamũthemba fulani nĩ harĩ kawakiri nĩkĩo ndori ũguo hena kawakiri karĩa gakũrũĩrĩra haki cia andũ socially Nijui I am a social advocate. In our country, raiciri kwina cases nyingĩ mũno cia mental. Rĩu andũ nĩmeka maũndũ mũndũ nĩũraga ciana nĩeita kana nĩma mĩrĩmo nĩ ĩrĩ mathĩna macio mũno maingĩ kwanja acio magomagĩrwo nĩkĩo ndĩrakwĩra ũkĩona mũndũ agĩciria gũthiĩ mĩaka yakwa-rĩ tikwega mũno tondũ heho ĩrĩ ĩkoragwo kũu Kenya heho andũ aingĩ matũraga nyũmba mũndũ ũtarĩ gakari gake na taxi no mbeca koguo nĩ ekũremwo nĩ kũ make movements andũ aitũ rĩrĩa makũra nĩguo macokaga gũkũ tondũ heho ĩyo nĩ irehaga mũrimũ wa arthritis kana nĩ gũkũ ndwara kana nĩ gũkũ na no ũkue raithi rũraya heho ĩngĩkũingĩra rĩmwe gĩthũri kwanza ta kũrĩ andũ makuaga mũno hĩndĩ ya winter nĩ heho kũgĩa pneumonia na nĩkĩo ũronire covid yoka-rĩ twĩrĩtwo tũgũthira ũguo no nĩ twarũga rũraya kũrĩa makoragwo na winter iyo na maũndũ mangĩ still matithiaga wega Kenya na kũrĩa koguo rĩu kũu nĩkĩo kuona mbica ici mũthiaga kwĩyonithia kũrĩa ng'enda-inĩ mathondekeirwo nĩgetha mambĩrĩrie gũteithio no inyuĩ gũkũ-rĩ mũthiĩ gũciĩrorera akarũga-rĩ mageciria atĩrĩrĩ rĩu that's the norm matiramenya ici thondekeirwo andũ arwaru koguo macionaga nĩ kũrwara rĩu-rĩ kũringana na karũgano kau gaku nĩ ndona atĩrĩ mũndũ wa Ndaragwa no atobore mũno America kũrĩa kwĩ heho gwitũ kwĩ heho Ndaragwa-rĩ mũndũ wa Ndaragwa-rĩ no agĩe thĩna mũno America tondũ ũmenye Ndaragwa-rĩ mũndũ wa Ndaragwa nĩamenyerete momũ ũyũ nĩacambia Ndaragwa mũno na ndarĩ athiĩ Ndaragwa tondũ nĩtũgũthiĩ nĩtũkũnindi tũthiĩ tondũ gĩcagi kĩmwe kĩa nakũu gwitũ ndikũgweta tondũ ndagwetete hĩndĩ ĩngĩ makiuga atĩrĩ ũracambĩrĩria tondũ ũrenda gũka kũrũgama na gũkũ no he hĩndĩ kambuni ĩmwe yomemerekia ya mũrimũ yarutire rũgano rwa kũndũ gwĩtagwo Shamata kwĩyũragĩte andũ makĩria ya 70 in 1 year na nĩ gĩcagi kĩmwe kaheho kau kaheho nĩ gacangagĩra thaa ici no ũguo tũthiĩte July ndũthiĩ ũcere harĩa Mathare kana tũthibitarĩ tũrĩa twĩ andũ metagwo psychiatrist kana psychiatric nurses kana clinical psychologist kana ona wĩra witũ
andũ arĩa me depression kana marĩ na kĩndũ twĩtaga predisposition ya gũtuĩka depressed ĩingĩhaga hĩndĩ ya heho. Riũa rĩrĩ twendete nĩkĩo onaga Africa rĩ twĩna mathĩna maingĩ, tũtirĩ nginya nguo, tũtirĩ irio, no tũkorwo twĩkeneire nĩ riũa. He connection ĩrĩa rĩu rĩngĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya why. No ũngĩrora Africa ũhoro wa depression ona tiga nĩ hĩndĩ covid irokire tũraikio kanyũmba-inĩ, tũraikara nyũmba-inĩ, nĩ tũrabũcwo gwĩka ũrĩa tũtoĩ. No kunja ĩyo heho onawe mwenyewe ta wĩrore hĩndĩ ya heho nĩguo iguo ũkenerũrũkĩte kana rĩrĩa kwĩna kariũa nĩ ũkoragwo wĩ gloomy na wĩ koguo noguo brain ĩthiaga ĩkahotomwo na yahotomwo kĩeha kĩingĩ gĩkaingĩha. Rĩu koguo kũrĩa rĩ tiga hihi andũ mageire njĩra, mũndũ amenye njĩra cia gwĩkenia kaingĩ gwĩ kĩeha. Ona ithuĩ enyewe tũthiĩte nĩ ũgũthiĩ kũu ũguo ndauga andũ arĩa nĩ matĩaga mathaa na mebisi magagũtiganyo nyumba ũgĩkorwo ndĩna kamũbango onawe kũu nĩkĩo ũiguaga maitũ rĩmwe makiuga ndikwenda gũthiĩ nakĩo kĩarĩwe nĩ tondũ ndigagwo kũu karora TV although inoro thikũ ici nĩ rĩramakenia mũno inoro gũtirĩ kũndũ rĩtarĩ nginya China na kwĩ nĩ ũrĩa tũgĩthiĩte digital na no amenya nĩ twambĩte kũrega no rĩu gũtirĩ kũndũ gũtarĩ. Rĩu andũ nao maregaga kĩndũ matoĩ nĩ kĩroka gũteithia. Exactly. Kajiratĩrĩrĩ Susan, ukirora mental health treatment ya gũkũ na tondũ wanagĩthi na kũu ũkona treatment ya mental health na kũu, hihi nĩ maũndũ mamwe ta marĩkũ ũngĩrirĩria gũkũ bũrũri-inĩ macenjio? Niĩ kĩrĩa ingĩenda mũndũ wothe amenye nĩ mũndũ wambĩrĩria kũhotomwo nĩ ũgima wa meciria. Rũraya moĩ ka tarĩu he my friend mũrata wakwa mũno ndikũmũgweta rĩtwa nĩwe ũramenyire mwana wao ena gathĩna gwĩ thukuru, arera kĩ arera family. Nĩ ndenda mwĩte mũthuri ũmwe, rĩu kũmwĩta mũthuri ũcio nake nĩ tata we kũrĩa Amerika anomagĩrĩra ũguo ng'enda-inĩ akĩnjĩra he maũndũ warĩtio karia na rĩu rĩ nĩ ndona ũrĩa ndĩciragia na ũrĩa njũĩ rĩ ti mahe hena mwanake witũ na nĩ narĩ ũka haha tondũ nake nĩ agĩikarĩte nja mwĩtage nginya acio mathiĩte nja kũrĩa kũru kwa haro ta Afghanistan na kũrĩa kũngĩ, no tatawe nĩwe wamũcĩvire na ingĩ tarĩu ona ingĩ nyonaga gwakwa matuge amwe tũikaraga nao Thĩka o makiri mbeca no Thĩka he handũ Boston hao kũrĩa gwa mahu mathagiro nyama ciothe ciĩna matumbo mahu matharigo matumbo mũtura mũtwe ngani ũrĩa icio mũno no nĩcio njega nĩkĩo ũtarĩ na gata kaumĩrĩte icio nĩcio njega icio ndĩrakorire Nigeria makĩria ici cia thĩinĩ ona matiendete Nigeria matukanagia icio magacoka magekĩra thamaki thĩinĩ magacoka magekĩra biribiri nĩ ta spinach matirĩ cancer nyingĩ gũkũ na nĩ waiguire ina cama rũherwo kwanja nĩ ũngĩnjĩra kwanja irio nĩ cigũkorwo ci njega na mwĩrĩ wakwa na mĩaka ĩno yakwa kũrĩa nĩ ũkũrĩa na nĩ ma ndaiguire wega mũno ndamerie kĩndũ ndauma nakĩo gũkũ tiga ũrugarĩ mũingĩ wĩ kũu ũguo thaa ici ndiũka nĩ thirathirĩte nĩ nda tũndarĩire biũ warĩire kĩndũ njiguaga metaga fufu ngari kũrĩa rĩu rĩ ũngĩrora ithuĩ rĩ mĩkĩre itũ ya maũndũ ta rĩu our education system na ta mĩrĩmo ũguo rĩu ta njũria hau to nĩho mũno thĩna witũ mũnene nĩ kwenda theory tũkamena practical competence based atĩ ũĩ theory nyingĩ no practical ndũĩ. Nĩ andũ aigana mokire gũthomera gũkũ kũhũthĩra macini kwaria ki no wathiĩte thukuru ũkĩgĩa degree yaku no but they it's very practical tarũ no one niĩ na PhD ciakwa ndathiĩ Rũraya manjĩre rĩu no ũthomithire ciana cia natharĩ niĩ no makĩnjũragire nĩkĩ thomithie ona nĩ wĩragwo ũhithe PhD yaku ũhithe masters ũngĩhota ũhithe degree ona niĩ diploma nĩ megũkũhe wĩra ona nurse batakĩoyaga wĩna degree mendaga diploma yaku ĩhũthĩke. Wa mbere Rũraya mũno andũ matithomaga mũno aku tondũ rĩngĩ wĩna diploma we gũtirĩ ũndũ ũtangĩhota gwĩka
na mawĩra marĩa mega ma igũrũ ma management na kiri nĩ mandũ ao na we woka na maratathi mau wĩ igũrũ kũmakĩra koguo no ũtũre kũrĩa wethaga wĩra wa kĩrĩa ũthomeire na ndũkona na nĩkĩo andũ aitũ aingĩ mathiaga wĩra wa nathi wĩra wa health nĩkĩ na waingĩra tiga Canada njiguĩte so far ndui kana gwĩ kũndũ kũngĩ ũngĩingĩra ũmũthĩ ũyũ ũrute wĩra ũcio wa nathi wa thibitarĩ system nĩ ya kũmenya koguo ndũrĩ wĩra ũngĩ ũkũria ũrĩthiaga ũkauga ni no nduĩke mũtangazaji makwĩra aca tũkũĩ we wĩra ũrĩa ũrutĩte na experience ĩrĩa wĩnayo nĩ ya kũrĩa gathibitarĩ karĩa getagwo Caritas. Twambe twĩkĩrie oro hanini tu ndũgathiĩ kũraihu nĩ tũgũcokereria mũndũ ũgĩtwo wa kũraya nĩ ũkorwo agĩthoma ngeithi na nĩtũkorwo tũgĩthiĩ gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ gĩa tabarĩra gitũ tumagarĩtio nĩ AMG Realtors. Wĩ mwega kũrĩa guothe ũratwĩrorera njĩtagwo Martin wa AMG Realtors Limited na nĩnjũĩ we nĩ ũkoretwo ũgĩtwĩrorera tũkĩrugũria projects nyingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Juja kũndũ kũrakũra na njĩra nene makĩria. Juja ĩrakũra na gĩcunjĩ gĩa 3.5 o mwaka na he mũndũ ũratwĩrorera akoria atĩrĩrĩ Juja ĩrakũra ũguo nĩ ũndũ wa kĩ na gĩcunjĩ kĩu kĩnene ũguo nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Ũndũ wa mbere Juja nĩ mũciĩ mũnene na wĩ igweta kũrĩa thukuru nene na cia thirikari ikoragwo. Tũraria ũhoro wa colleges na universities no ndagĩka 30 kuma Juja gũthiĩ town ĩyo CBD. Bara ĩno ĩconnectĩte Juja town gũthiĩ Juja Prime Phase 5 yothe nĩ ĩkĩrĩtwo rami na tũrauga mita 400 kuma haha ndĩ Phase 5 gũthiĩ hau bara-inĩ ya rami. Tũtirenda ũtigwo na thutha tondũ nĩ ũkoretwo ũkĩona tũkĩrugũria project ĩno no kauga niĩ no nyende gũkorwo ndĩ part ya project ici AMG mararugũria na tũtiũĩ kana rũciũ nĩ tũgũkorwo na phase ĩngĩ tũtiũĩ kana nĩ tũgũkorwo na phase 6 we don't know. Already Juja Prime Phase 5 nĩ twendetie gĩcunjĩ kĩa 60 koguo tũtigĩtie o 40% tuĩka ũmwe wa andũ arĩa mekwĩgwatĩra gũkũ Juja Phase 5 na ũkorwo na mũciĩ waku na gũtũhũrĩra namba ĩno ya thimũ ĩ haha nĩgetha ũkorwo part ya project ĩno tũreta Juja Prime Phase 5 na ũhingie kĩroto gĩaku gĩa kwĩgwatĩra handũ ũngĩta haku we na family yaku. Thengio nĩ ũndũ wa gũcagũra kũigithia na AMG Realtors. Nĩ twacokereria twĩna ndagĩtarĩ Susan na tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ gwĩtwo Ken ũtũthomere ngeithi cia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ nyingĩ ihano no igua mũndũ ũngĩ na thiĩte kwa ũga kũmwanjĩtigĩra rĩu rĩ mabũrũri marĩa mothe ũthiĩte rĩ people friendly andũ nĩ tarĩu gũkũ wonaga tuona mũthũngũ gũkũ tarĩu tũngĩmuona itũũra-inĩ nĩ tuona tarĩ mũndũ ũngĩ woka. Rũraya nĩ gũkũ depend nĩkũ tarĩu ũngĩthiĩ wĩna contact tuge nĩ Njambi nĩ Njambi akĩrĩ na group yake na makoragwo maugĩte Njambi nĩ aroka ũguo andũ acio na hĩndĩ ĩyo nĩ mekũrani gũgũsmairĩra no mabũrũri mothe gũtirĩ handũ ũngĩthiĩ atĩ wĩigue 100% wĩ mũhiũkie tondũ Nigeria ĩyo kũrĩ kũndũ ndĩrathire ukona andũ acio arĩa magũtreat nĩ maramenya ndũrĩ wao. South Africa oneyo nĩ ũgũthiĩ wone okorwo nakuo nĩ China wathiĩ tarĩ ũguo Njambi ahana naniĩ ndĩrakĩona tũrĩ arathime gũkũ nĩ marigagwo na ũgakorwo na kamũrĩma kanini koguo nĩ ndaiguĩte matũnyananĩte mũno no ngĩcoka ngĩona nĩ kũrĩa matarĩ rĩu ũkona nĩ marakwĩra nginya ũikare ũguo mahutie marore kana nĩ kĩndũ gĩkĩrĩte ti njũru nĩ wega nĩ science appreciating God's creation. Rĩu he ũmwe mũmbaru ya ndamwĩrire rĩu marĩhi ũkiume na kĩndũ no ũrĩa ingiuga rĩ thiĩ wĩna mind open atĩ no discriminate against America nĩyo meraga mũno mũndũ wĩna accent na ta UK koguo na no irwo wĩra ndũkuona na nĩkĩo Kenya ikoragwo ĩ mbere mũno tondũ agathũngũ gaitũ tũgeragia gũkobia mũno takora mũndũ akobete tatika nĩ ũkona rĩa tũgathi na kĩntũ tũgũthi nawe Njambi no we are living wĩigue Keni ũrĩa agefanya
ngirikia Aha, Jamie, we have arrived strangers. Yeah. From Dallas. Rĩu nĩ wandĩkwo wĩra. Ithe wako ibeki. Ũtirĩ kũndũ ũrathiĩ. Niĩ ndĩrathiĩ mũnene wakwa. Excuse me, sir. Gũthiĩ rĩu. Ndĩrakomba kũgeithia andũ arĩa othe me kũrĩa mwena wa UK. Na ndĩna andũ aingĩ mũno a UK mũthenya wa ũmũthĩ. Hena mũirĩtu wĩtagwo Liz kũrĩa mwena wa UK. Hena mũirĩtu wĩtagwo Beatrice Kĩrigo. Onake UK mũndũ ũgwĩtwo Nduta. Nduta ndakĩrĩ wa harĩa hanyu kwa Kuria. Kwa nyina wa Mũndara. Ũguo. Haya, na hena mũndũ ũngĩ wĩtagwo Irene nake arĩ UK. Andũ a California, Joe wa California na aranjĩra kwanja arerorera around yuko area. Joe. Hello? Tiga na mĩciĩ yene. Na brother in law ya Joe etagwo kwĩra mũgeithie. Irĩkĩrĩu. Gũkũ na andũmĩra message na namba ya gũkũ. Ũguo na arerorera na he mwanake ũngĩ nake wĩtagwo Nderi. Kwao nĩ harĩa Kagio. Onake akoragwo kũrĩa California. Yes. Na nĩngũtũmĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Maina wa Olympia, Esther Wairimũ wa Olympia, andũ a Olympia nĩmekũndũmĩte ingĩ mũno. Sarah wa Mbũi onake Olympia, hena mũndũ wĩtagwo Daniel Mbage onake Olympia nĩkũndũmĩte ngeithi. Hena mũndũ mũgĩ andũ acio othe ndakram. Imagine he mũndũ wĩtagwo Joyce onake US na he mũirĩtu ũngĩ wĩtagwo Shiro Ann. Kwao nĩ kũrĩa Shiro Ann ũyũ mũini. Ũyũ nĩ ũngĩ. Ũyũ nĩ cowgirl. Okay. Shikiari. Shikiari nĩ wa hakĩrĩa nawe. Gũkũ Kino. Aca gũkũ kwarĩ gũkũ kwa nũgũ maikaraga. Rĩu ndagĩtarĩ I'll miss you. Big. Ndũkĩmwĩre I'll miss you too. Ũyũ ndĩrakĩmũtwara matharĩ arathikwo. Ndũkũmũmisi. Ĩno tũngĩthiĩ kũgwĩrwo Ndũkũmũmisi. No nĩngwambia kũmũmisi. Ndaigua atĩrĩrĩ. Ici angĩenda kinyĩtie thate. Ũyũ. Ũguka. Rĩu ũngĩkorwo na ciana ciakwa rĩu twakĩmaka gũthiĩ. Rĩu we ciakwa cigana atĩ? Irĩkũ? Kau auga kamwe. Kena mĩaka igana? 24. Ndagĩtarĩ wĩna tũigana? Kena mwana ũmwe na nyingĩ cia kũheo nĩ It's never too late. kuongerera. Niĩ nĩ mathirire no adoptire maandĩko marauga tangeria wone Sara. maandĩko itagũkũ kiuma Agenda tirihe tabarĩra-inĩ. Rekei tũtirihe tabarĩra-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ndagĩtarĩ Susan, nĩndagũcokeria ngatho mũno. Nĩtwakena mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra ũkaguo gwitũ gwa kũraya na mũciĩ. Na nĩũtũkenagia rĩrĩa ũgũthaitĩra meciria ma andũ. You do a lot of good work. Na niĩ na njugaga yaku nĩ huduma. Ona apart from gũkorwo ĩ career yaku, nĩ wĩra wa Ngai ũkoragwo ũkĩruta na nĩũtũkenagia mũno. Na nĩwakĩona mũrwaru ũmwe. Rĩu we ndũrĩ mũrwaru onawe Njambi ti kũrwara ũrwarĩte. Kĩrĩa we ũrabatara nĩ life coaching. Ndũgakĩũrwo nĩ mawega ũgĩkinye mĩaka ĩngĩ ya wĩrire. No ũyũ no nginya ingĩteithia. Ũyũ mũteithie tu nginya rĩrĩa kehota. Kĩoguo niĩ ũrĩa ũkiraga ũguo ũkona kamũcara gaku. Na rĩu no wega ona inyuĩ no ũrĩa mũgeithanĩtie mũtikũhe kanya ona niĩ ngeithie. Ndĩ ndagĩtarĩ wĩtagwo Catherine Mwaũra kũrĩa Boston. Ageithĩke mũno. Ndĩrakwĩra no we no ũrarora harĩa. Te just in case no ona ndĩrakwĩra nĩ abata gũteithio. Ndĩna my brother mũno ndĩmwĩtaga my brother tumĩte kũraihu wĩtagwo Charles no arĩ o kũu Massachusetts. Nĩ ndĩ Reverend Kamau Steve Edelawea arutaga wĩra mwega mũno huduma nene mũno. Kwĩ mũtumia nake ũteithagia Kenya mũno etagwo Wangari Graina. Ateithĩtie mũno igwe Wangari Graina maũndũ-inĩ ma kũrũĩrĩra haki cia atumia na tũirĩtu kũrĩa Jeremani. Njoke he my colleague ũragĩthire kũu etagwo Rosemary Mũkũna na bamĩrĩ yake yothe mũtungatĩri mũturi wake ndĩmageithie ndĩmere nĩ wega mũno na mũthio na mbere na nĩ tũrarehe Ken kũu na Njambi. Nĩ tũkũrehe Ken na Njambi. Ken twathiĩ na rĩa mbere Njambi tũkahe
story kone kana kũhota gũka igua rĩu tikitwara na Jambini please akĩrĩ na ena passport ndĩnayo nena contacts icio ciothe ndaigua akĩaria icio nĩcio contacts ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ nĩ eũĩ na mĩaka 18 ũndũ ũrĩa ũngĩ ndirona Njambi akĩheneka ena 18 na buff na igũrũ ĩno makeup nĩ ciokire gũteithia ma ũyũ mũrute makeup ekaruboka kajo sika tutire kauga atĩrĩrĩ tweheria kĩrĩa na kĩrĩa nĩgũte nĩu ndakena nĩ gũkuona ndagĩtarĩ no nĩ njũĩ nĩ tũgĩcamana ngĩgia kaingĩ na twakena mũno twagĩkena nĩ inyuĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo tabarĩra-inĩ ya kũraya na mũciĩ kuga rĩ tũcemanagia na ndagĩtarĩ nĩ gũkũ mĩtambo-inĩ rĩu mahota gwĩciria rĩngĩ nĩ mũgithi ndagĩtarĩ nĩ ũthiaga mũgithi baadaye rĩu Kenya no hinya gũthiĩ tondũ rĩu o ũrĩa mũndũ arathiĩ amenyekete gathĩ gake noguo gakundera no rĩrĩa ndacerera Wangari kũrĩa Germany kũrĩa Charles kũrĩa nĩ manjĩraga ũkawone gũkũrĩa mathiaga mĩgithi ya Kenya wa kũraya koguo na kũina ti kũru kũina na kũthũngũtha rĩu mboro rĩkorwo ndaci ũĩ tũkĩrĩkia atĩ rwa ndaci tatũire nĩ kũrĩa ngoro yaku mũno thaa ici ngorere gita makanua hũra na nĩ hũre bauge nĩ rũko nĩga tũine tirogame tũine tũraĩkũrĩa abauge nĩ ũrĩkũ ndone to nginya ũkorwo rĩu mũreciria nĩrĩa ngoro yakwa nĩ irakena ũkarũrũ rũngĩ gwĩciria rũrĩkũ rũrĩkũ ũrĩa ũkwambĩte gũtũhĩtithia kana haha kũrũga wa njiko-inĩ ndendire kũrĩo nĩ nyamũ wendwa ngwetereire ngwetereire mwendwa ngwetereire rĩu ndagarũraga tondũ ndirĩ ndakorwo kwa nyamũ ndirĩ ndakorwo kwĩna nyamũ no ndagarũraga ngauga ndendire kũrumwo nĩ andũ akandara njetereire hũrĩrwo gathimũ ngamera tigai kuoya ona kare ka mbuthi ĩni ndĩmĩte mama mbuthi mweterere ĩni no rĩu nona moya rĩngĩ kũhũra tene rĩrĩa gũtarĩ tũru kwarĩ na mbuthi atũire kuoya mũndũ where is the human rĩu ndũkanjũrie kiu kanjũria hĩndĩ niĩ humans are like that nĩ moya andũ aya kabaraika na matitũ niĩ nĩ ngomba kũmũtiga kana nĩ twarĩkĩrĩria tabarĩra mũthenya wa ũmũthĩ katũragũtiga niĩ ndathi gwĩthamba twakena nĩ inyuĩ kwĩrorera tabarĩra ya kũraya na mũciĩ njĩtagwo Ken wa kũraya niĩ njĩtagwo Njambi wa njaũ tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tuma na ndagĩtarĩ Susan no tũrĩa gũkũrĩte hau kabere tumagaĩtio nĩ andũ metagwo AMG Realtors mũciĩ waku wa hakuhĩ wa wĩigithia nginya gacemania kiumia gĩũkĩte bye Kũraya na mũciĩ ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors nĩ mũruna waku wa wĩigithia.